ceceni ya Inoro TV. Mwerorerisi hadite wega thaa ikomisha hwaine mathaa mega magukumenyithia mamwe ma maria turathie na mbere gukuhariria metha-ini ito ya mohoro. Maya ni mohoro ma matemo na niĩ ngĩkwamũkĩra mitambo-ini njĩtagwo Gathoni wa Jehia, na tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ ekinyĩtie kamĩtĩ-inĩ ya kĩgĩna na bajeti gũcokia ciũria ngũrani iria nĩ hamwe na thirĩ wa bũrũri oro hamwe na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo nĩguo kũnyihĩria Akenya thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Is for us to realize the percentage that we want, which is sustainable at 55% or below of debt to GDP in present value terms. The strategy is to consistently reduce the fiscal deficit yearly. So we, and Chair, I want to remind honorable members that in the year 2020-2021, the debt deficit to GDP was at 8.1%. Now that came down in the following year to 6.2%. And then in 2022-2023, it further came down to 5.6%. And then 2023-2024, which I've just referred to, it came down to 5.3%. There was a very ambitious strategy to reduce debt to GDP, deficit to GDP to about 3.3% in 2024-2025, which, Honorable Chair, you are aware, backfired because I think it was extremely ambitious. But then moving towards having it at 2.7% in 2028-2029 may not be too ambitious. So this 2024-25, we had finally targeted to be at 4.6%, but we have ended up finally, although we are waiting for the final figures, that it may be around 5 to 5.1%. And then this financial year, we have agreed to have the debt to GDP, deficit to GDP at 4.8% max. And I'm sure we will achieve that. Thutha wa commission ya ithurano na mihaka IEBC kugane amukirite mahoya mana ma kweheria abunge ituro-ini ciao, muikarĩri gĩtĩ wa commission ino Erastus Ethekon augite gutire watho ũratarĩria mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo. Oho IEBC yugite mithingi ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthingatwo rĩrĩa mũmbunge areherio gĩturwa-inĩ ndĩtarĩirio, na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria abunge nĩo magĩrĩirwo nĩ gũtunga watho wa kũmeheria iturwa-inĩ, mĩhang'o ĩrĩa IEBC ĩmorĩtie ĩhanyũke. Kuma mwaka muthiru aikia a kura icigo-inĩ itiganĩte cia ũmbunge makoretwo magĩthagathaga kũngania theri cia kũrutũrũra ambunge wabici-inĩ kumana na itũmi itiganĩte cia gũkinyanĩria matanya ma mũingĩ rĩrĩa mathurirwo. Taũni-inĩ ya Karatina, mĩhang'o ya kũngania theri cia kweheria mũmbunge wa Mathira yambĩrĩirie mweri-inĩ wa 11 mwaka muthiru, aikia a kura magĩtanya kũhe IEBC njerũ kĩbarũa kĩa mbere. Komishina yenye itakunja ikue mtu wa kwanza kutolewa ikue ni wa Mumbi. Hakuna kazi anatufanyia, hiyo mdomo yake amepiga mdomo, hakuna kitu anatusaidia. IEBC ikitengenezwa vizuri watagucha watu wote kutoka wa Mumbi, wa Matinga na wengine wote. Ende commission njerũ ya ithurano na mihaka thengia wa kugane amukirite mahoya ma kweheria abunge na commission ĩno rĩu yugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ watho ũratarĩria mĩtaratara ya kũrutũra mũmbunge wabici kana mĩthingi ĩrĩa yagĩrĩirwo gũthingatwo nĩguo gũkinyanĩria itua rĩa kweheria mũmbunge gĩturwa-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Ethekon
augĩte rĩrĩ ambunge mahĩtũkirie watho wa kweheria MCA iturwa-inĩ matigana gũthondeka watho wa kweheria mũmbunge gĩturwa-inĩ. Ethekon augĩte IEBC nĩtũmĩte mendekithia bunge-inĩ ĩkĩmũria mahĩtũkie watho wa kũramata mũtaratara wa kũmeheria iturwa-inĩ. IEBC yugĩte watho ũrĩa ũrĩ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ no wa kweheria MCA gĩturwa-inĩ. Mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa IEBC akiuga komishoni ĩno nĩ irathũrima mahoya marĩa matũmĩtwo kũrĩ IEBC ma kweheria MCAs. Kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 104 gatiba ĩtarĩirie mũingĩ ũrĩ na rũtha rwa kweheria mũmbunge wa gĩcigo kĩao gĩturwa-inĩ ihinda rĩake rĩtarĩ ithiru. Ĩndĩ watho ũyũ ũthiĩte na mbere kũhe ambunge hinya wa gũthondeka watho wa kũmeheria gĩturwa-inĩ, ũguo gũtarĩria gĩtũmi kĩa mĩhang'o ĩyo kũrũgama. Oho kũrĩ na ciũria cia ikĩro cia watho ũrĩa ambunge megũthondeka akorwo watho ũcio wathĩrĩirio kũmaherithia o ene. Ica ikuhĩ komishoni ya IEBC nĩ ĩrĩga kuga nĩ yamũkĩrĩte mahoya ma kweheria ambunge ana. We have around 4, but we've also had a lot of inquiry. You can see what's going on online. Kenyans are actively discussing this subject of recall. So we currently have roughly 4. We will look at them once we go back to the office. So going forward, of course, it's the right of every Kenyan to exercise that right of recall. Mũingĩ ũgũthiĩ na mbere gũtungatĩrwo nĩ ambunge arĩa wethurĩire nginya hĩndĩ ya gĩthurano akorwo ambunge matigũthugunda watho wa kũmeheria iturwa-inĩ mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũgina kuo marũa ma arutwo a ũtungati wa arwaru 360 harĩ 298 arĩa marahetwo mĩeke ya gwĩbundithia wĩra thibitarĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ nĩ makanjĩtwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale. Namba ya arĩa makanjĩirwo rĩu ĩkĩrũgamĩra 388 gũkĩrĩkana matikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, university iria ihutĩtio nĩ university ya Barton kũrĩa arutwo 94 makanjĩirwo marũa mao, university ya Catholic arutwo 6, university ya Daystar arutwo 34, Kirinyaga arutwo 86, Kenyatta University 22, Embu University 1, Meru University 38, Pwani University 88 gatagatĩ ka ingĩ. Arutwo 316 arĩa matarahetwo mĩeke ĩno no nĩ makinyanĩirie ikĩro rĩu nĩo mekũihũria ithenya rĩrĩ thutha wao kwĩrĩrwo magĩre marũa tarĩki 1 kiumia gĩkĩ wabici-inĩ nene cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Kũgina kuo makĩria ma ahũri biacara 100 marokire gũtara hathara thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino wa mwaki itũra-inĩ rĩa Kenya Njui rĩruta Dagoretti ya mũhuro. Indo cia makĩria ma ciringi milioni 10 nĩcio ciĩrĩkanĩte kũninwo nĩ mwaki ũcio, na rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 mĩtino ya mwaki ĩrahanĩka icigo-inĩ bunge kana gĩcigo-inĩ kĩa bunge kĩa Dagoretti ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Nĩ aikari na ahũri a biacara mwena ũyũ makiũngania kĩrĩa gĩtigarĩte thutha wa indo cia mamirioni ma mbeca gũthũkangio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ wa Aramithi. Onjoria a indo cia mbaũ nĩo mahutĩtio mũno nĩ mũtino ũyũ, makiuga matete makĩria ma milioni 10 na ũtukũ. Ndutaga wĩra wa furnitures, thondeka indo cia mbaũ na ngĩendagia. Iria ciũrĩ mũigana wa mbeca iria ciũrĩire mwaki-inĩ ũrĩ nĩ ta milioni 10. Tondũ irarĩ indo nyingĩ mũno na tondũ tũthondekaga indo. Rĩu mũtumia ũyũ ahĩrĩrwo nĩ nyũmba ciake ciothe na nĩho aronaga mbeca ciake cia gũthomithia ciana, nĩho aronaga mbeca ciake cia kũgũra. Kũringana na cibũ mũnene wa Rĩruta Joseph Mũrage, kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtiũĩkaine, gũkũ makĩria ma andũ 20 magĩtigwo matarĩ na wĩikaro. Rĩu no hote kũmenya makĩria ma andũ 100 arĩa njoete marĩtwa mao na details ciao nĩ matete mawĩra mao. 90% ya mawĩra marĩa mararĩ haha nĩ mawĩra ma mbaũ
andå arä a mathondekaga indo cia goro cia mbaå iria itwaragwo nginya na nja wa bũrũri. Biacara icio ciothe nĩ ithirĩte. Biacara cia arĩmi anini, M-Pesa, salons, ithĩi na matuka ciothe nĩ ithirĩte. Gatagatĩ-inĩ ka nyũmba 100 no mũhu mũtheri wĩ haha. Ona kũrĩ ũguo, ene nyũmba ici na ahũri a biacara nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na thirikari nene kũmateithĩrĩria rũgamia rĩngĩ. Na haha kũringana na ũrĩa bũrũri witũ hana, haha nĩho andũ maronaga ũboco wao, haha nĩho andũ mararokaga, na haha nĩho andũ maronaga nginya kĩndũ gĩa gũteithia ciana. Kuoguo ndĩrenda kũhoya kĩrĩa anene itũ andagurĩti na area ĩno ya andagurĩti othe moke manyitĩrĩre andũ aya biacara nĩgetha mone kana nĩ megũcokia biacara ciao. Ngũhoya nginya na president witũ ona deputy nĩ metĩkĩre gũka gũtũteithĩrĩria haha nĩgetha tuone kana andũ aya nĩ megũcokereria mawĩra mao nĩgetha meyone. Andũ-inĩ ha Inoro TV kuma Leruta Muslims gũkũ nĩ ndagũrĩtia mũhuro kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩgũtumũkĩte gĩthagathago taũni-inĩ ya Mairũ-Inya Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya mũcemanio wa kwarĩrĩria mũbango wa gũkũria na gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia mũthubarĩ ũcio. Mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ wagĩte kũiguithania thutha wa ikundi igĩrĩ kũng'ethanĩra na kuganĩrĩria na gũcũngĩrĩria mũcemanio ũcio kũrũgamio. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Gũtuthũkĩte gĩthagathago taũni-inĩ ya Mairũ-Inya thutha wa mũingĩ kwaga kũiguithanĩria maũndũ matiganĩte marĩa matanyĩtwo gũkinyanĩrio nĩguo mũthubarĩ ũyũ ũhote gũthiĩ na mbere. Ona thutha wa kũheo matemo ma matanya ma mũcemanio ũyũ ũrĩa ũthaganĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua, gĩthagathago gĩkĩ gĩtuthũkĩte thutha wa mũingĩ kũheo kanya ga kũheana mawoni mao, no ikundi cia ene biacara na endia a thoko taũni-inĩ ya Mairũ-Inya kwanjia gũkanĩrĩra. The municipality was chartered in 2023 in March. Na during the process hiyo masharti yote umetusomea hapo, it was adhered to. Na nikasema tena na nirudie, a municipality is an administrative area. Kumaanisha nini? Hatu change any boundary, but we are doing this to improve the lives ya watu wenye wako hapo. On this scenario, the only thing that we have in contention with this ni horo wa muthufari, the being of the municipality, Mairũ-Inya municipality. Na nginya kurira rehere ni turamenya nginya population ya Mairũ-Inya tuigana atia. Na tutirari horo wa na kuma cagini na andu ciothe. Ni town ya municipality ya Mairũ-Inya tureha, ya Ndaragwa tureha, na ya kuria gwitagwo kira ni turamenya nginya uria ihana. Ni twaikara thi na tweũria ciũria nyingĩ mũno. No twacoka tuona atiriri maundu mau mothe turacokanĩrĩria ri tauni itu ndikinyanĩire gũkorwo ĩrĩ municipality. Ni twakinya ni twero ni yahitukire, no twarora mĩtaratara ĩrĩa yahitukirio ri ni mĩtaratara ĩrĩa ĩtarĩ yama. No ona gũkĩrĩ o ũguo, maabitha a thirikari hamwe na CC wa mĩgũnda na mĩbango Stephen Kinyanjui na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩbango Rachel Mugo makĩranĩra wĩheani wa thirikari ya Nyandarua gũkinyanĩria motungata ma bata mwena ũyũ. Mũingĩ nĩ ũtarĩirie maũndũ marĩa ũngĩenda mekĩrĩrwo nĩguo ona gũteithia ũkũria wa itũra rĩrĩ. Kũringana na thirikari ya Divovo rĩ, maũndũ maya mamwe no mekĩke. Handũ ha gwĩkĩkwo na municipality no mekwo na county government. So MCA mawĩra ma nĩ mabatie kũruta, okorwo nĩ matama macio twerwo nĩkĩ gĩatũma thirikari ya Divovo ya Divovo nĩgetha tũkorwo na municipality itigũkĩingĩha mũno. Tukisema tuko na street lights, si kunamaanisha tuko na security. Tukisema tuko na siwa, tuko na water. So all those things ndio maana tuko hapa, ndio tu achieve hiyo standard. Na by doing that, si tuna improve lives ya watu wetu. Ni mifango ya tauni, ule andu mangĩenda tauni yao ifangwo. To ule waigua makiuga mekwenda barabara, maroro barabara, waigua makiuga mekwenda drainage, angĩ mekwenda sewerage, waigua angĩ marauga magũrĩrwo mũgũnda wa gũita kĩara. Rĩu tutingĩhota gũthiĩ na mbere mataugĩte, no rĩu tũigua arĩa mauga maũndũ marĩa maria nĩ mũtwa capture na nĩ mũtwa gũthiĩ gwĩkĩra riboti-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari ĩtanyĩtwo kũgunĩka na kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo ũkũria wa mĩthubarĩ na taũni iria nene nĩ bengi ya thĩ, ũndũ ũrĩa ũrũthĩrĩrio na nyota mũnene nĩguo kũhumba riri mwerũ mũthubarĩ ta ũyũ wa Mairũ-Inya. Ngiribota Inoro TV kuma taũni ya Mairũ-Inya, gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.
Thegio muno Peter Mwangi na riboti yo nio iratutirihira mohoro maitu ma matemo mage na njira ndaya no na shahada thaa 1 na thaa 3 cia utuko ngatho ni undu wa guikarania na ithwe thina mbere na guikara mitambo-ini ya Inoro TV ni njitagwo Gathoni wa Njihia.